Minista wa kĩgĩna Ukur Yatani agĩthoma bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2022 na 2023 bunge-inĩ ya bũrũri arutire mũkana wa kuga atĩ thirikari ciothe cia kaunti iria irĩ na mathirĩ ma andũ arĩa marutĩte wĩra matũũra-inĩ ciagĩrĩire gũkorwo irĩhĩte thirĩ ũyũ mbere ya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩguo ihote kwamũkĩra kĩgĩna kĩa mwaka mwerũ. We have a number of counties, significantly over 50%, who are just stocking their money in the account, but the movement is not there. So we are urging them also to spend their money so that they can continue receiving the disbursement as required. But we are aware that on average, we have not funded up to about a month. There are a few counties up to 2 months. And the 2 months are those counties that are not utilizing their money. Kumana na ũhoro ũyũ, rĩu gavana kaunti itiganĩte marauga thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mathirĩ ma thirikari cia kaunti moranĩrĩre nĩ gũkorwo thirikari ĩkoretwo ĩgĩcerithĩria kũrekereria igai rĩa kaunti. Kwaria ma nĩ wega mũno waziri kuuga ũguo no ndanatwĩra tũkũrĩha na kĩ tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte twage kũrĩha ti kũrega tũregete kũrĩha nĩ mbeca tũtakoragwo nacio. Rĩu kuuga ũndũ ũrĩa ũngĩrarĩ wega nĩ wega kweheria ũhoro wa gũkorwo wĩ popular ati no igo ũndũ mwega andũ magagũkenerera no ndũnamera exactly ũrĩa gũkũrĩhĩka. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, kanjũ ya magavana nĩ atabanirie mũcemanio wa kũmenereria ũrĩa thirikari nene ĩcerithĩirie kĩgĩna gĩa thirikari cia matũũra. Gũkinyĩria rĩu thirikari ĩna thirĩ wa birioni 87 na mĩeri ĩna yũkĩte, thirĩ ũyũ gatambũrũkirio thirikari njerũ ũndũ ũrĩa kanjũ ĩno yugĩte ndwagĩrĩire kũhanĩka. Call upon the National Treasury to expedite the release of these funds to county governments without further delay, due to which the council will seek legal redress to resolve the current delay in disbursement of funds to counties. Counties zile nyingi hazijapata hela ya mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Kwa hivyo tunaendelea kuwa na shida ya kutekeleza mambo kadhaa katika kaunti zetu, na hili ni jambo tumesema liangaliwe kabisa na Treasury ndio tuwe hatupati hizi shida. Gavana Nyoro akiaria ari mwena wa thigitho augite ni hari bata wa minista wa kĩgĩna Ukur Yatani atabanie gĩikaro na kanjũ ya magavana nĩguo gũthugunda njĩra cia ũrĩa mathirĩ maya mothe makũrĩhwo. Ũndũ ũrĩa thirikari ĩngĩrekire na waziri wa finance angĩrekire nĩgetha tige kũikia mũrigo kwĩ magavanas tondũ rĩu andũ arĩa mena pending bills megũthiĩ kũrara magĩcaria magavanas makĩragwo na githĩ tũtirendwo mũrĩhe nginya national government yaugire nginya ministries nĩ ikũrĩ ũrĩa angĩrekire nĩ kuga mũkũrĩha atĩa na tũnengere ogo ni 40 billion atũrĩra tũkũrĩha. Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ ndagĩtarĩ Nancy Gathũngũ, gũkinyĩria rĩu thirĩ ũrĩa thirikari cia kaunti itiganĩte irĩ naguo wa andũ arĩa marutĩte wĩra matũũra-inĩ ũkinyĩte ciringi birioni 152.5. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.